Na ĩno nĩ phase 2. Phase 1 nĩ twahotaga kwandĩka andũ 70 o mũthenya thikũ 6, tũkamandĩka magatheria taũni itũ, tondũ ona taũni ĩno itũ ona tũtiũĩ kanjũ ĩkaga atĩa. Gũkũ mĩtaro nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra, tondũ ona atongoria aitũ tũtiũĩ kũrĩa mathire. Tondũ nĩ arahotire gũtũcokanĩrĩria ti ithuĩ ta andũ mbeũ njĩthĩ, agatũtua tũkorwo twĩ handũ hamwe twĩ gakurubu, akĩenda gũtuonereria haki itũ ta andũ ethĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Tondũ wathiĩ mwena wa ndũnyũ nĩ ũgũkora youth mena wĩra mararuta, gũkũ gwitũ nĩ twaimirwo kĩhoto gitũ. Wathiĩ mwena wa Karau nĩ ũgũkora youth mena work, ithuĩ tũtirĩ. Koguo nĩ endire gũtuonia haki itũ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndokaga harĩa rĩngĩ rĩngĩ kũhoya hoya tũcohi hau ũguo nĩ ũndũ wa kwaga rĩngĩ gĩbarũa. Niĩ ndirahitha, ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Rĩu thaa icio no ngĩndora ũguo ĩ, nyuma wĩ na no ngũinũka na kĩndũ, twana twakwa nĩ tũkũrĩa, ona mũtumia rĩ, he harĩa aumaga barũa, nake ainũka na kĩrĩa akũinũka nakĩo rĩ, ithuĩ mũciĩ witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. UDA nĩ njega, ODM nĩ njega, ciama ciothe ikoragwo ciĩ njega, nĩkĩo cihĩtũkĩtio nĩ watho na nĩkĩo cirejistĩtwo. No kĩama gĩtigatũtongorie, nĩ tũthiĩ tũthure andũ arĩa megũtongoria ciama irĩkũ, andũ arĩa mena cioneki cia kũruta andũ aya marima. Koguo nĩ tũrahoya ateti othe thĩinĩ wa Kenya ng'ima na thĩinĩ wa Nyandarua ĩno itũ twendete njega, ndigwĩtĩkĩra young people mahũthĩrĩke thĩinĩ wa gĩta na Nyandarua as large.